Thabarĩ ya makĩria ma kilomita 200 kuma mũciĩ wa Nairobi nginyagia Kĩnyaitĩ Endarasha, kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Nĩkuo tũrahingũrĩrwo kĩhingo kĩa matũra maya na gũtũngwo nĩ mbica ya kĩo kĩa arĩmi arĩa matuire na theci moko makĩhiũrania tĩri ũrĩa ũmaheaga ũboco thengia ya gũikara kahinda karaya gũtaurĩte. Wa mbere andũ a Endarasha nĩ very active, korwo thirikari nĩ ĩmahotithie ũrĩa mangĩona maĩ. Nĩ andũ active na no marĩme mũno. Ona magĩkumagio ũrĩmi-inĩ wa mboga, waru na itũngũrũ, ũnyihu wa maĩ ma kũrĩma na kũnyua nĩ kĩhĩngĩca kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩgũmĩra mĩciĩ mĩingĩ na gwa kahinda karaya matirĩ mamũkĩra mbura ona kana kũgĩa na kĩmera mangĩgana. Kĩrĩa gĩtũhinyagĩrĩria mũno nĩ kwaga maĩ, tondũ okorwo nĩ ta mĩgethere tũhinyĩrĩrĩkaga nĩ tũhandire tũgeterera mbura ĩkaga, no korwo no tuone maĩ ta mau rĩ, ta borehole icio rĩ, no tũhote kũrĩma tondũ nĩ twendete ũrĩmi. Rũĩ rũrũ rwa Mwĩyogo nĩruo mwĩhoko wa aikari a matũra ma Karega, Kanyĩrĩrĩ, Mĩtero oro hamwe na Endarasha na kũringana na aikari aya rũngĩhwa mwĩhoko wao no gũcoka ũcokaga thĩ. Ũgwati ũrĩa unaga arĩmi a gũkũ guoko nĩ kũgũmĩrwo nĩ nũgũ hĩndĩ ya mahanda na magetha iria itũire ithirĩkagia arĩmi na njĩra ya kũkũria kĩrĩa mahanda na gwĩkĩra atumia guoya. Rĩu ũngĩrora nyamũ ta ici cigwĩtwo nũgũ, nĩ cioka, ũhandĩte kĩndũ ona ndũngĩgetha na cigũkorete cirigũkora cirĩ rũru rũnene. Koguo wona wathiĩ mwena ũyũ ici ingĩ cigũkĩra mwena ũyũ ũngĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩgetha. Nũgũ wona wahanda tuge for example nĩ wahanda kĩndũ ta gĩtũngũrũ kĩu nĩ wahanda, nĩ cikuma thutha ciũke ikĩrĩaga ga stem kau. Cikarĩa gothe cikanine, akorwo nĩ mbembe wahanda cigũka na raini cigũka na marima ikĩrutaga. Miumĩrĩrie ya magetha kuma mĩgũnda-inĩ ya matũra ma Karega, Kanyĩrĩrĩ, Kĩnyaitĩ na Mĩtero nĩ kĩhĩngĩca kĩnene nĩ ũndũ wa gũthũkanga gwa barabara. Na korwo twathondekerwo mabarabara twĩkĩrĩrwo rami rĩ, gũkũ irio no ciumage goro. Rĩu ona tũgũragĩrwo raithi, waru ĩgatumwo nginya na raithi na ĩgatumwo nene nĩ tondũ gũtirĩ transport ti njega. Maĩ mationekaga, tũtimenyaga gĩtũmi nĩ kĩĩ tondũ twĩragwo maĩ no magũka. Koguo no twende tũrorerwo. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ na gaceneni ka mwĩhoko amu waki wa barabara ya kuma Kanyagia nginyagia Endarasha nĩ wambĩtie. Itũra rĩrĩ tũtionete maendeleo hata ingawa nĩ ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ barabara irakĩambia gwakwo rĩ, no mwena wĩgiĩ maĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ andũ othe mokaga karũĩ gaka karĩ haha getagwo Mwĩyogo nĩ tondũ matirĩ handũ hangĩ mangĩgĩra maĩ. Aikari marauga ũrĩmi nĩ wagĩrĩre makĩria mangĩrĩ na maĩ na mathondekerwo barabara nĩ ũndũ wa kumĩria magetha mao. Ona kũrĩ ũguo nĩ makenereire ũnoru wa tĩri wa kwao na ũgitĩri. Aikari a Endarasha nĩ aikari arĩa makoragwo makumĩtie ũrĩmi makĩria wa itũngũrũ, mboga ona gwata waru, no ĩndĩ kĩo kĩao gĩtũraga gĩtuangĩtwo nĩ wagi wa maĩ ona ningĩ kũhotoma kwa mĩhang'o ya kumĩria magetha mao nginyagia barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kĩnyaitĩ, Endarasha, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.